Hema ya mathako muthi irabo kaunti-ini ya Murang'a tukimurika muthako wa Taekwondo wa athaki ethi na ndukahitithanie aya ni athaki no ti MCA a Murang'a aria maratukurana ica ikuhi. Gikundi kia Murang'a Taekwondo Club kiathondekirwo mwaka-ini wa 2000 muoroto munene ari gukuria muthako uyu na athaki kunyita itemi thiini wa mathako matiganite guku bururi-ini na nja wa bururi. Ni tukorwo twina andu wega muno riu tiga urona ha kuri angi matariho na nituthiete Mombasa tugoka namba 2 nituthiete kundu gwitagwo Kajiado na kuo tugikorwo namba 2 ndu Taekwondo tubundithagia nyamũ gwitagwo self defense na nitwendete muno tondu nituruta nginya andu street-ini magoka mundu rari kindu kiuru muno akariform agatuika mundu mwega muno ati ona ngithi na kuu barabara mucemanio mucogothera ikwariria. Ni mutukanio wa nyarari na mbeu njithi iria icemanagia horo-ini no gwibundithia muthako uyu na ihinda ria Kameme TV kumamurika marari meharĩria-ini ma kalenda yao ya mwaka wa 2018. Kuringana na athaki, Taekwondo ti muthako wa kumenya bara na kunyita itemi thiini wa mbitika citiganite, no kuringana na athaki ni muthako wa guthondeka mwiri na makiria kweherania mbeu njithi na unyui na uhuthiri wa dawa cia kulevya. Njitagwo Agnes Nyambura na ndi muthaki wa Taekwondo na ndina miaka 2 kuuma ndanjia guthaka. Experience ya muthako wa Taekwondo ti njoru, ni ngoretwo ngigia na physical fitness, ngakorwo mind kirelax ati ona ngithi kuruta wira wakwa ndi relaxed na ngakorwo ndi strong. Njitagwo Adam Mwanaisha ndi muthaki wa Murang'a ndi mucibiri yellow belt niguo nginyite thaici. Ya mfako wako Taekwondo ndenda guthii haraihu ndenda guthii kuwakilisha Kenya Korea. No gukiri uguo thengia ya kunyita itemi thiini wa mbitika citiganite guku bururi-ini na kwandikithia maumirira mega, timu ino ndiri yakenerera kwamukira uteithio oro wothe kuma kuri thirikari ya kaunti ya Murang'a makimoria riu mamanyite guoko. No timu ino yitu ya Murang'a County ni ndirenda ikorwo iri iguru kuri kaunti iria ingi ciothe tondu ndirenda kuona takorwo Murang'a County no ituteithie no tuhote gutwaraga timu citu Korea nigetha matuike mo advanced kuri uria tumatwinagira guku. Gwiciria challenges iria tukora nacio nyingi muno ni gutuika kaunti ino yitu ya Murang'a ndihotaga gutu fund koguo turi makoches ni ithuĩ tucokaga mihuko itu gutrain team teno. Athaki aya ningi ni moritie aria angi kuma kaunti citiganite kwambiriria muthako uyu niguo matuko meguka guthondeka mbitika cia makaunti iria cingiambatiria muthako uyu na gikiro kinene. No. Yes, very good. Yes. No uthake yikia. Meraru Kameme TV macio ni maundu maria mahanakagira thiini wa horo ya muthako wa Taekwondo kana gym yothe ya muthako wa Taekwondo. Tuthie na mbere na gukuria mathako maitu thiini wa kaunti citiganite. Handũ-inĩ ha Kameme iharo-inĩ njĩtagwo kuria wa Gicimo.